siwapeleki shule sababu nimejua ukweli that there is a true knowledge. The knowledge is the word of the Lord. Ni Yesu peke yake ndiye uzima, ndiye njia na ndiye kila kitu tunafaa kujua, na that is the knowledge, not any other knowledge that is called science. That is opposition to the word of the Lord. Huyo Yesu alikuja hii duniani na hakufanya yale tunafanya kama wanadamu saa hii. Alifanya yale alikuwa anasikia Roho Mtakatifu akisema wakati alikuwa huko. Na alisema alifanya yote na hakuweza kuingia hizi mashule zingine zimekuja hii duniani ambazo ni za shetani na naziita za shetani. Shule zote za hii dunia kutoka nursery mpaka mahali mnasema ma PhD zote ni za shetani. Education is evil. You go to James chapter 3, it tells you it's earthly, it's demonic. You go to 1 Timothy chapter 6 na kuambia ukweli, do not confuse from the right faith. Where people have confessed about this knowledge and they have come. Kulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego waliabua abudu kitu mfano wakakataa. Wakaamua kuabudu Yesu aliye hai. Na huyo ndio walisimama nao, na by the way walithiretiwa kwenda kwa moto. Lakini waliweza kusimama na ukweli. Na hata mimi, I'm not different from the three men. I'll start with that. Death, life, police, prison, that's my stand. Yesu Kristo ndio kila kitu. Twathiye mosi ucio, na rĩrĩa tũkorire mosi ari ucio, nĩoigire ciana icio ciake nĩaramenya na matigũthiĩ cukuru tondũ watũkorire me nyũmba makomete, na twamũria oiga imani yake ndĩramwĩtĩkĩria mwana athiĩ cukuru nĩ tondũ mathomo nĩ ma caitani. Na rĩrĩa tũkũmũhonjagi atwĩra we kwanza kinyone na degree ya BCom na nĩ certified accountant, public accountant officer, no oiga ũhoro wa cukuru we ndangĩka atĩ ndangĩtwara ciana cukuru. Nĩ nyitire riboti ũmũthĩ he mũciari ũmwe ũregete gũtwara ciana cukuru nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake wa kĩndini. Na nĩ thire kuo, ndathiĩ ndĩ na mũthuri wa itũra village elder, na twathiĩ twakora mama ũcio na twana twake twĩrĩ, kana kamwe ka mĩaka 15 kairĩtu ka form 1 gathomagĩra Nkwene Girls mwena wa Mĩrũ, na kahũni ka mĩaka 8 ka grade 2. Na ndamũria nĩkĩ ciana itarĩ cukuru, anjĩra wĩtĩkio wake ndũramwĩtĩkĩria gũtwara ciana cukuru nĩ ũndũ gĩthomo nĩ kĩa ngoma na maũndũ ma thĩ nĩ ma ngoma. Na acoka agĩtwĩra thĩ nĩ gũthira mweri wa gatandatũ. Rĩu hau rĩrĩa tũgerire kwaria nake kũmũthaitha nĩ aremire, na tũtiuma na ũndũ ũngĩ tiga gwĩta thigari nĩgetha anyitwo na acoke akinyio igoti-inĩ. Nĩ mũthomu nĩ ũndũ ena degree, ena BCom, na agacoka agakorwo arĩ certified public accounts. Nĩ andũ aya mathabu na nĩ ararĩ wĩra, ararutaga wĩra mũnene mũno Shabai, haha ĩtagwo Lewa Downs Conservancy, ĩtagwo Lewa Downs.